and invites the two journalists. Are o kiumia kimwe kuma bunge manyitana gukirira andikia mohoro thutha wa ngatheti ya People Daily yahithuria ciige mahaki kamiti-ini cia bunge. You go ahead and talks about, says the House of Rent Seekers. Riu hati undu ta nganja wara wao ni muhithurie thutha wa kamiti ya hamwe igi cukari thumu na ire koretwo igitongorio ni mubunge wa Kieni Kanini Kega kwirikana ni mathogire roboti niguo. How factual is this? Riu hati undu ta nganja wara wao ni muhithurie thutha wa kamiti ya hamwe igi cukari thumu na ire koretwo igitongorio ni mubunge wa Kieni Kanini Kega kwirikana roboti yao ni yathogirwo niguo amemba amwe kamiti-ini ino mamukire mahaki. Let the media be responsible and accurate and factual in everything that they say. Riu speaker wa bunge ya Kibũrũri Justin Muturi akioria honge cia uthuthuria iria ni hamwe na wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi DCI na EACC cithuthurie kamiti ino. Many as of the counter opinion say no. The nays have it. Ndumiriri-ini yake speaker akiuga roboti ciĩgiĩ mahaki kamiti-ini ya ũrĩmi na wonjoria na iria ĩkoretwo ĩgĩthũrima ũhotekeku wa cukari ũtakinyanĩire ikĩro gũka bũrũri-inĩ mũgarũ na watho nĩ ikinyĩire wabici yakwa. Speaker agathiĩ na mbere kuuga na kumana na ũguo ambunge arĩa magwetetwo nĩ mekũhũngwo mahũri nĩ mbunge. No kũngĩkinya ũthuthuria ũyũ nĩ ũgũkĩra mahinya ma mbunge honge cia ũthuthuria thirikari-inĩ nĩ ikũingĩrĩra. Na thutha wa ũhoro ũyũ kũhiũhia ngwatĩro speaker Muturi na atongoria kĩhĩri nĩ maugĩte ndeto ĩno nĩ ĩkũrorwo na kinyi. Tupambane naye na tuhakikishe wakora wowote ambao wanatusumbua tuwafunge na tuwaweke jela. Kusikue na ripoti ambazo tunaona iko na maswali. Let us be sincere also when criticizing members of parliament. Let us know they are not rubber stamps. Ati ripoti yote tu kileta wanafaa wapige yes ndio tupigiwe makofi. Hiyo sio mzuri. Senate can get jurisdiction to hear that matter again. We can continue that probe, and we want to assure the country that the Senate as an institution, we are going to go after anyone who did anything wrong concerning the importation of the sugar. Onake mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ onanetie mũrũgamo wake kuria augĩte Akenya nĩ magĩte mwĩhoko na mbunge ũndũ ũrĩa nĩ gĩconoko kĩnene na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania ũndũ ũmwe na wabici ya DCI ibatie ciambĩke ũthuthuria na ihenya. Ningĩ Raila agathiĩ na mbere kuuga kũngĩkinya honge cia ũthuthuria kuma mabũrũri ma nanja ta FBI nĩ megũteithĩrĩria gũikia ngono ũrĩa magwetetwo. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa Mũkenya. No mutongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen nĩ areganĩte na roboti ati amemba kamĩtĩ cia bunge nĩ marahakirwo nĩguo kũgũmia roboti ya cukari na akauga nĩ merutĩire kũhũrana na ungumania. Ripoti iliangushwa, haikuangushwa ati kusaidia ufisadi. Iliangushwa kwa sababu haikufika standards ya kupigana na ufisadi. That is the language, the message I got from my colleagues of members of National Assembly. So those who are twisting around kusema bunge iko na nini, hapana. Abunge mateni roboti ino waka na kiumia kĩhĩtũku thutha wa kwĩrĩkana nĩ yahithagĩrĩra itang'a iria icukĩirwo kũhaka amemba kamĩtĩ ĩno. Is the sugar safe or not safe? No other question. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. The nays have it.